Anake atatu maumire guku bururi-ini makerekera bururi-ini wa Uganda, o mundu umwe ari na itanya ngurani na ria uria ungi. Macemania bururi-ini ucio ni makorirwo makinyitana na makiambiriria kambuni ya waki wa manyumba nio Bidii Sitewise. Anake aya nio Amos Njuguna, Anthony Njoroge na Joseph Juma ni makoretwo magika wega muno thiini wa sekta ya miako bururi-ini ucio. Koguo reke tuikare thi tuthikiririe tuigue kiria gikoretwo gikimateithiriria gukorwo makiguna na biashara ya waki wa manyumba thiini wa bururi wa Uganda. Ino ni tafarira ya kwigereka ruraya na ni Geto Wanjiru wa Mora. Bururi wa Uganda uikaine ta bururi uria uri na riera riega ria urimi, na nikio ngirigaca ari umwe wa maundu maria marehaga mbeca iria nyingi thiini wa bururi uyu. Ona kuri uguo kuri ona mawira mangi maingi mangirutwo bururi-ini uyu wa Uganda. Cemania na Akenya atatu nio Amos Njuguna, Anthony Kaferia na Joseph Juma, ario nio ene kambuni ya waki wa nyumba undu umwe na motungata mangi guku Kampala nio Bidii Sitewise. Mukao maritwa njitagwo Anthony Njoroge Kaberia, nyumite Miru kuria Maua. Kuu nikuo ndaciareirwo na kuu nikuo ndathomeire. Kwa maritwa njitagwo Amos Njuguna wa Ndungu, na nyumite itura ria Naivasha, nyumite Naivasha itura-ini riria ria Karate kana Kinamba. Kuu andu aingi manjuita Amothi, koguo kuu nikuo matura maitu. Njuguna na Kaferia aria ni eri gatagati ka arugamiriri atatu a kambuni ino ni maratutariria gitumi kiao gia guka guku bururi-ini wa Uganda. Guku ndokire mathomo ndarikia form 4, niguo ndokire higher education guku ngiuka ngijoin university mwaka-ini wa 2003, ndokite guthomera computer science. Guku ndarehirwo ni biashara, ndokaga guku kugura indo guku iratu ngitwaraga Maua. Riu ndakinya guku ngiona kwina opportunities nyingi, ngiciria riu no nyanjie kurora kindu ingeka guku. Niguo ndanyitanire na murata wanyonagia guku ndoka kugura mirigo etagwo Amos. Tugikara uguo nginya tugiform company ya Bidii Sitewise. Njuguna ni aratutariria haria thabari yake ya uhuri wa biashara guku Uganda yambiririe na oho riria kambuni ya Bidii Sitewise yathundurirwo. Ndiri o cukuru-ini niguo ndonete kamwanya ga gukorwo ngika biashara ya printing, na niguo ndambiririe biashara yakwa kumania na hau wira-ini wa guprint mabuku, magazines na anything printing yothe iria yendekanaga. Niho ndambiririe biashara yakwa guka guku. Kumania na hau uguo niguo ndiri o wira-ini ucio wa printing kiambia wira wa gukorwo tugiaka towers, mucitaga booster, Kenya macitaga booster, nicio twambirie gwaka. Au niho twaingiriire riu wira wa construction kabisa. Bidii Sitewise yambiriirie mwaka wa 2012 niguo twameregister guku, na niguo twambiriirie wira ucio wa gukorwo tugiaka towers na thiini wa construction. Na Bidii Sitewise ikoragwo na directors atatu, othe ni Kenyans, tukinyitana na tukiambiriria kambuni iyo nigetha tukorwo tukiruta wira wa miako guku. Nituramenyithio ati arugamiriri aya atatu matirutaga wira kiundutho indi oro mundu hari itemi riria anyitaga. Tukirwo Joseph Juma uria turamenyithio ari site agithurima wira anyitagirira mwena wa uramati wa tafarira niguo engineering thiini wa kambuni ino. Bidii Sitewise ngoragwo ni managing director, ni ngoragwo ngira day to day operations cia kambuni. Twina aruti wira 18 thaa ici, tukaga tari hiring rira twina project nene, no riu acio nio permanent. Twina Kenya atatu, acio angi othe ni andu a guku Uganda.
Nĩnjũĩ hihi nĩ ũreyũria nĩ mathĩna marĩkũ aya atatũ macemanirie namo makĩambĩrĩria biacara bũrũri-inĩ wa ũgeni. Mĩhĩnga ĩrĩa tũcemanĩtie nayo ta Kenyans gũkũ, kĩndũ kĩa mbere nĩ reception, gũkorwo andũ makĩmũnyita ũgeni, tondũ monaga Kenyans muoka-rĩ, marona nĩ competition mũrarehe. Ũkĩanjia wĩra no amenya nginya capital ndĩkoragwo ĩkuo mũno, rĩu nĩyo challenge ĩrĩa twarĩ nayo, no twathiĩ na mbere ũguo rĩu kila kitu nĩ gĩkoragwo gĩ sawa rĩu. Njuguna nĩ aranjĩra atĩ mĩtaratara ya ũhingũri wa kambuni gũkũ bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩhũthũ ũkĩringithania na ya bũrũri witũ wa Kenya, ũndũ ũrĩa ũcenjetie na kwagĩrĩra oro ũrĩa mahinda marathiĩ ũkĩhotithio nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Ithuĩ tũkĩambia yarĩ na issues nyingĩ mũno, tondũ no nginya ũngĩakorirwo na work permit, no nginya ũngĩarejistire mũndũ ũmwe as a partner local, ndũngĩregister as a foreigner. So no thikũ ici nĩ macenjetie mũno nĩ ũndũ wa East African community. Rĩu gũtirĩ na mĩhĩnga o yothe, mũndũ o wothe no oke na register na endelee na maisha make gũkũ. Ona ũhoro wa work permit nĩ wakĩmenya nĩ wagĩthirire. Ta Kenya nĩ kũrĩ ũhoro wa NCA, no nginya mũregister na arĩa nĩ ũndũ wa gwaka. Gũkũ gũkoragwo wa register na government one entity ũguo-rĩ, wa register kambuni yaku-rĩ, gũtirĩ na maũndũ mangĩ makuga atĩ gũtirĩ na a lot of nitty-gritty icio cia kũregister. Nĩ very easy, ona kambuni nyingĩ mũno nĩ ciumaga Kenya cigoka gũkũ actually nĩ ũndũ wa regulations cia government. Kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya wonjoria ĩrĩa Akenya mangĩteithia nayo bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda. Opportunity rĩu tondũ rĩu ithuĩ tũkorwo raini-inĩ ya construction-rĩ, nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩ-introduce ũhoro wa real estate. Tondũ kũrĩa Kenya nĩ mwaingĩhirie manyũmba mũno, mwendagia broti maguta. So ona gũkũ ũguo opportunity ĩyo ĩrĩ okuo, although andũ a gũkũ matikĩtiaga ihenya rĩu rĩingĩ mũno, nĩ andũ a gũtwarwo kahora oka ihenya rĩaku gũkũ megũgũgũithia. So ona opportunity ĩyo ya real estate na kwendia mĩgũnda na kũgũra mĩgũnda ĩrĩ okuo. Ũyũ nĩguo ũtari wa Njuguna kũrĩ we ũrethagathaga kũingĩra thĩinĩ wa wonjoria bũrũri-inĩ wa Uganda. Ũgakorwo ũgĩka research ya ũndũ ũrĩa ũrenda gũka gwĩka before wĩkĩte atĩa ũkinyĩte gũkũ. To gũka ithuĩ tuokire tũgĩthoma, tũkĩrora tũrĩ o gũkũ mathomo-inĩ tũkĩona opportunity. So research na gũcarĩrĩria ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka nĩ very important. No akĩona atĩ gũtirĩ kũndũ ũtangĩtheremera, bata no gũkorwo ũgĩkĩra kĩo thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũreka. Nginyagia kiumia gĩũkĩte, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mora, bye bye.